Nĩ matũkũya ma mũingĩ ũrĩa ũraiyũirwo nĩ mathirĩ na kũrũgamia mĩhang'o kwa ihinda barabara-inĩ ya Haile Selassie kaunti-inĩ ya Nairobi thutha wao kũhobanĩria atumia erĩ merĩkanĩte kũgutha thimũ kuma kũrĩ mũthii ũrarĩ matatũ-inĩ. Atumia aya marekorire haceke rĩrĩa mũingĩ ũramakũranire na kwambĩrĩria kũhĩtana nao na rĩrĩa ũramaikirie ngono maraitĩka kũmarumia mbara makiuga nĩ mũtugo meigĩrĩire wa kũnyamaria andũ marĩ mĩhang'o-inĩ yao. Maabithaa a borithi mararĩ na ihinda iritũ rĩrĩa marageragia gũtunyũkithia atumia acio moko-inĩ ma mũingĩ ũrĩa ũrehĩtĩte kũmanina matekũmakio nĩ ũgwati wa kũnyitwo nĩ homa ya korona kuona nĩ marakungutanĩirie mũno. Ona gũkĩrĩ ũguo ekũĩrwo aya nĩ marahotire kũhonokio nĩ maabithaa a borithi na gũcoka gwĩkĩrwo ngari gũkĩrĩkana mararoririo ceceni-inĩ ya borithi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Njũgũna.